Kameme TV muthingi wa rurire njitagwa Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua na ningwendete makiria na ninguhoyagira o muthenya ongihoya ndongi onawe utonge tondu mwaka uyu no nginya tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu o ringi na ringi na ringi na thiini wa gukorwo tukithie Wonjoria-ini twina mugeni witu etagwo Zakaria Kariuki wa King Joachim Real Estate anoka guku na karunga igiri na agakenia andu makiria muno no muthi riu okohoro wigie biashara na nigetha atuthomithie tugutonga amenye atiriri mbeca icio cia kurenda kuhitha thiini wa gatiri kana thiini wa kaburoti thiini wa kamugunda ri ugucihitha atia citana rio ni memenyi ni turakionire thiini wa mohoro ukiona kundu kwina thina muno nditumurana na guku rwai andu makenderio migunda andu atatu atumia akuru no kurira mararira ni undu wa gukorwo muthithu uria maigithirie kwi memenyi kana maigithirie kundu makiywo magitunywo gukoragwo na kambuni nyingi muno cia kwendia mugunda na ugithie kugura mugunda muno migunda ino ina Nairobi kana kundu kuku gukuhiririe mabarabara-ini nduguraga kuma kwi mwendia ni amu kambuni ni ciokire nyingi cia kwendia migunda hihi ungimenya atia ati kambuni iyo andu acio marakwenderia mugunda ni ama na hihi wabici icio kana ugakora cimomoretwo muthenya wa rucio na nikio tukiri na Zakaria Kariuki. Good morning. Horo wa rucini wako ni mwega pio ngeci twagwetereire muthenya ucio ungi ukihingicika pio wangeci ni traffic jam ya Nairobi Thika Road ina gathina na ndio ni atia igwikwo thirikari ni kwende twicirie na riciria ri iguru muno niki kirathia na mbere Thika Road ndungihota kumenya tondu ungicererwo hanini uhutio ni themwe wi super highway ndunginyita tauni ukumingira thaa 4 niguo otherwise ntwake na ni ukirire tene njukirire tene mutumia waku akwarahura tene tene biu hariirio tene muno na we smart muno. Thank you wacokwa mwire thank you muno thank you niguo ndukiwageithia ndu kamera na mbemwe ndenda kumugeithia eroreria Kameme TV ndimwire thank you muno ni tondu wa gwitua itua ria kurora Kameme TV twi haha na inyui ndimwire karibuni sana tumenye uhoro wa uguri wa migunda niguo rwaino kwega na Kamuru niguo andu akamuru na rwai ni ega muno mena thayu muingi tareke nguri atiriri Zakaria tukaha kwariririo horo wa migunda na uguri na ku rwai kwari na thina muingi muno hindi no andu maraheo titles atumia ni maririre muno na ituonirio horo cio thiini wa TV citu na no twende kumenya atiriri nigetha wenderio mugunda nigetha ugure mugunda ri tondu kiendagirio ni kambuni na ciekuo nyingi itangathithagio nginya thiini wa ma TV ri mundu agirire kurora ki thegio muno wa ngeci ni tondu wa kiuria kiu thina wa migunda ti rwa igwika thina wa migunda wi kila handu na uira wa mani ati nigetha utuike ni wamenya uhoro wa kugura migunda ni uranidi ucemanie na mundu uyu uhoro wa mugunda uria wagire gwika search uria wagire kumenya mwene mugunda nu na namba tu ile uri ngenda kwira mwiroreri wa Kameme TV ni mwire uhoro wa ngundu ni uhoro mundu agire kwamba kwiciria muno tondu toguo roiga rwai ni andu aingi kana nini monekire mahana uguo no wira wa mani ati bururi mugima kwina cartels mekuo cia migunda niguo andu matari na thoni na matari na kiri urathio kaigua kwina uici wa migunda ugakorera mutimia mukuru biu we ona ndio ingihota kufafanua atia mutimia wagurite mugunda tene muno imite kuria na kunywa hindi waiguaga ciringi itari bata hindi ria waiguaga ati mugunda uragurwo ciringi 20 mutimia acio ri magikigura migunda na magitikia tondu ni kugura magura riu rathii ugakora kwina cartel mekuo marathii magakora ngundu ti njake akambiriria kwiyaturira ku akahenia andu na tondu andu ni marenda kugura na ni mundu nenda kuigwa na gwake na nenda gwaka haria he hake andu othe magekora thiini wa box ya gutunywo no nyende kwira mwiroreri wa Kameme TV ni ihinda riega twagire gucokeria Kameme TV na Gicua Kariuki ati ni tugikara ha metha-ini tuhote kwiciria uhoro wa uguri wa mugunda uria genuine na uria ungi kwaya title na uria ungihota kuthie process ya mugunda nginya wigwatire uria wi wako reke nguri atiriri Zakaria mwendagia migunda ithu twendagia migunda nikio igwa ukijita King Joachim Real Estate tudiraga na migunda na ni tuhitukiire kuiywo na tukahitukira gutunywo ona inyo ni muiyagu ndio tukiambiriria no ni twacemanirie na cartels acio niguo no riu ni tuhotete gukorwo tukimenya mugunda uria genuine na mikora
reke ngurie riria mundu athie kuneo mugunda ri maratathi riu tuge ni ndagura mugunda tiga ni hindi turaiguire ati mugunda ni iroka na title ri tene tutiraiguiraga uguo twamba unjire atiri mugunda wa title ni gukoragwo ati mugunda wina ready title ikuo miingi twambe tucokerie mugathe Uhuru wa Kenyatta ngatho tondu kuma ya thirikari ni ahotete gukorwo akiheana title na kugeria kuona o mundu wothe county ciothe o mundu wothe ni yoera title deed ndauga atiriri ndorori atiriri mugunda tiga mugunda wa mwene tiga riu mugunda uria wakwa munene buroti iria ciragwo atiriri cina ready title ciikuo cina ready title uguo ni kuga atia title ithiaga iga print igatigwo irie blank itari na ritwa no mugunda wothe uria wothe urathie kugura hena mwene niguo ndirauga na mugunda uria utari registered reke heane ngerekano nawe mugunda uria utari registered na Wangeci wa Kariuki ukoragwo under GOK Government of Kenya niguo koguo mugunda uria urathie kugura okorwo ti wa Wangeci wa Kariuki no wa Government of Kenya niguo so Wangeci wa Kariuki ni agire ku clarify akite kuga atia na ndari registered tondu wikuo na ni migunda genuine itari registered no iri under GOK tareke ngori atiriri koguo riria turaigua buroti maguta ciena ready title yo ndikoragwo ikoragwo ya mwene mugunda kana igarurirwo kambuni either ikorwo iri ya mwene mugunda as a director kana ikorwo iri ya kambuni iri ira kwenderia mugunda no makiugaga ni tate ciena ready title guthio wandikirwo title yaku ritwa no a process mugunda tito uria mundu athiaga nduka-ini ugatuika ati wa twacenjania nawe wanengera gikombe na ndakunengera mbeca acha njuria riu uguo riu ni twakenyitanira hau ni watuhigia tondu tutiramenyaga tureciragia riri title ni kuga atiriri ciena title weteririo guthi kwandikirwo ritwa riaku acha process ya kugira title ri wina buroti ri itekaga process igana atia na ni karatathi kariku ka mbere wagirire kuheo wetereire title undu uria wiho na wama ni ati kwi county ya Nairobi madila na lease no nacio no undu umwe na title deed tondu ni uguthie at the house umenye uragura mugunda map number cigana ona mugunda uyu naguo ni block ni block K na no urakwenderia niguo agiko ni Kariuki na ndenderio ni Wangeci wa Kariuki niguo yagire kumuria mugunda uyu ni wao niguo so either ahe copy ya title niguo na ni ndime attach niguo na nigetha thii njike search niguo no riu ri andu ni mathomire mathani atuteithithie twina mawakili niguo riu mundu ethaga wakili okondu kuhota kuthie process iyo ukakira wakili ni wenda kugura kaburoti kana mugunda wakili agagikwa advise uria ugwika agetia title agetia copy agetia ID thiko icio no tureka search ID tondu ni ndu akate riria wakili ri Zakaria ri andu ni mamakaga muno tari murimi munini mundu utari wathicira handu mundu toy wakili kurutwa ku mundu arutaga wakili ku wakili mekwa ingi Wangeci wakili mekwa ingi no sorry to say this kurio na wakili o fake kurio wakili mari makuaga mihuri yao na bagi kurio mawakili fake umuthi ukamukora hotelina rucio gathi ukakorera accountina kwi mawakili fake tugithie process riri Zakaria ya mundu kiumbe tondu andu a Kenya muno aya turariria ruga ino itu Ngai ni aturathimire mundu wothe uyi gikuyu ni mundu muge muno na ni mundu wendaga kwikira maundu make riria ndenda kugura mugunda njagire gwika atia ni ta Wangeci gucokio thutha hani ngwire ringi ati riria urenda kugura mugunda thie ku search mbere ya uthite gu search ikinya ria mbere ni kwamba gwiciria ndenda mugunda county iriku tondu county ya Machakos na Nairobi ndakwira hena tofauti ya lease na freehold title deed koguo riu ukorwo uragura mavoko uranidi umenye uragura mavoko block 3 kana ni block 2 kana ni block 5 tondu migunda yo yothe iri thiini wa mavoko number 3 ni umenye urenderio no tondu mavoko ina andu aingi muno aria mena migunda yo na wire kumenya mugunda uyu urenderio ni King Joakim real estate makwaite mugunda ucio atia riu ugoka gwe office gwitu gakideal na director wake mwendenda mugunda plot number cigana ona company iria genuine ni meguguteithiriria kumenya mugunda uyu uhana uno ungiaga gutuika kiria mundu ni ethaga surveyor wake
surveyor agagikwira mugundo uyu haha warehwo niho na measurement cia kiria urenderio ni cio turathi na mbere na kwaraniria na Zakaria Kariuki wa King Joakim Real Estate na arathi na mbere na gutuhegeriria maundu megie mugunda maundu megie thuguri ya mugunda andu makaigo na no ukorwo gituhurira thimu hihi wina kiuria o giothe ungienda gukorwo kiuria Kariuki nigetha gucokerie kiuria giguthumburaga kiuria itari ndiroria na nigetha tukorwo tukiuhiga hamwe na no uhure na mbeo maguru-ini ma TV yaku nigetha mwaranirie na Kariuki. Kariuki, yes mundu agirire guthie tuge tariu na Nairobi tuga Nairobi kaunti ya Nairobi ri uguthie kwa migunda gusearch kana uguthie kugusearch kaunti ya Nairobi ri ugusearch kwa lands office na ni ugusearch guku kwa city council uthie city council yeah na lands office nigetha umenye kana ni irarihirwo rates gwa kanju kana na ni registered kwa kanju na ni registered kwa lands yeah koguo maundu maria wagirire gukorwo kirora ni maundu megie mugunda in Nairobi County yeah tugugithi county icio ingi baadaye Nairobi County wambe urore kana irarihirwo rates rates wauga mundu uthia kurora ku guku kwa Nairobi County koguo kuri andu magura migunda magakora wina thiri munene kuri mundu wagurire mugunda atari arihira rates ona ni ta hindi government ino irahitukire kuri hindi maraheanaga waiver ona tariu ni respect governor wa Nairobi nake no akuheana waiver na kwi mundu ona iheanitwo kuri andu matoi niguo tondu riu cucu ungimwira waiver ni ndui kana rates ni ndui reke tukorwo tugikioya thimu ndero kwina thimu. Hello hi Poa. Turariria nao Nini? Turaria na Eunice Sima Mulologo. Eda kuria kiuria. Oria Eunice. Hamu gothe ndagurire na guku kiria. Na guku kiria. Ko? Jujapa. Na ndagura tacokire tukirwo mugunda ucio ati ni wari na mundu ungi. Riu ingika atia angindeithiriria atia nigetha nyone mundu ucio tondu after kugura niguo twerirwo ni wina mundu ungi. Mwagurite na aria twagurite nao ri waguriire kambuni iriku kana no wakwendeirie ni mundu binafsi. Okay. Mundu uwi gwake kana mundu waumite ona kuu barabara-ini? Twathire tugicemaniria kiria Ruiru tauni. Niguo? Na ofisi Ruiru tauni. Niguo? Okay, sawa sawa ni ugukorwo giteithiririo uri ungihota gwika. Thank you. Hello, wakati Mama Njoki. Toyo. Kwana te mwana witu. Kwara fio. Yoyo Kariuki nduki mugeithie. Wara aku Kariuki. Wakwa ni mwega muno Njoki. De mwega biu mware wa maitu hana atia? Kina odi. Ukwenda gucokerio uhoro uriku wa gatiri? Kwenda kuria tiriri. Niguo? Tarau kuharikia matwagurirwo mugunda. Na watu kuria ticha taitore. Ndakwiraga. No ni twarutire kiama turia ndutathate. Niguo? Riu ndenda atucokeria twire guthiaga atia kiama ta kiu. Niguo? Haya, reke tuthie na mbere. Hello? Kaniaru we? Hello? Igua. Ni urajigua Kaniaru? Mbona makeria. We mwena uriku? Gikuyu. Gikuyu ni kwega? Ni kwega no ni gutuire rucine. Ni kwega niguo Ngai ekwenda. Ndukendeithĩrie mũgeni mũno. Etagwo Kariuki. Kariuki nĩ ndĩmũthikĩrĩirie. Niguo? Nĩngwendaga kũmũria gũkũ Kĩambu mĩgũnda nĩ ĩrĩhagĩrwo rĩ? Acoke anjũrie kana mũndũ angĩenda kwendia ta ithuĩ tũngĩenda kwendia gũkũ kana nĩ mathiraga na mũndũ hana ũguo. Niguo nĩegũkwĩra. Tondũ nĩngwendaga kwendia handũ ici. Nĩ mwendaga kwendia handũ? Na nĩ kũndũ kwega gũkũ Kikuyu. Gikuyu mwena ũrĩkũ? Gwĩtagwo Baraneti. Maraneti? Ona ũguo ndagweta. Buroti igana atĩa? Nĩ ici.
150 by 100. Mwendagia atia? Mwendagia 3.5. Kabisa reke tu. Ndia gwigutuka mwendia wa buroti. Kau ne gwakora 50 by 100 ndio 3.5. Kau ne gukuru biu. Ni gukuru biu. Pio. Tuambiririe wa mbere Eunice. Eunice aroria atiriri kuri buroti agurire Juja Farm na ndaneirwo buroti ni endeirio mundu ungi. Agirire gwika atia? Uria ingĩenda kwĩra Eunice nĩ atĩ no nĩ mwone kũmũcokeria wega biũ kĩũria kĩu tondũ ndinahota kũmenya mũndũ ũyũ gĩtũmi kĩa mwĩre eha na gĩtũmi kana arĩ wobici kana gĩtũmi kĩa rĩu nĩ tũgĩtue atĩrĩrĩ nĩ monanaga na nĩ oĩ wobici agĩrĩire gwĩka atĩa? Agĩrĩire kwamba kũmenya nĩkĩ gĩatũma atunywo mũgũnda tondũ ũira wa ma nĩ atĩ kũrĩ andũ matunyagwo mũgũnda tondũ kũringana na agreement ũrĩa mandĩkanĩire maybe nĩ aremirwo nĩ gũtimiza ũrĩa maiganaire nĩ aremirwo nĩ kũrĩha mũgũnda. Number 2 no akorwo nĩ acemanirie na cartels arĩa tũkwaragĩrĩria ũhoro wao tũrĩa nĩme rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũteithĩrĩria Eunice wega nĩ athiĩ the ofici ya lawyer erethere wakiri situation ĩrĩa arĩ na harĩa arathiĩra wakiri nĩ akũhota kũmwĩtia document iria nacio angeci nĩgetha ahote gũcirora ahote kũmenya kana nĩ gũkorwo no akonirwo kana mũgũnda maybe ũrĩ process-inĩ ya gwĩka ũrĩa taito. Rĩu rĩ mũndũ rĩrĩa araheo nĩ tondũ watwĩra gũtirĩ mũndũ ũheagwo title direct no nginya ũtransferwo rĩtwa-inĩ rĩaku maratathi marĩa ũnengeretwo rĩ ũngĩmenya atĩa nĩ genuine? Maratathi marĩa ũnengeretwo hatirĩ njĩra igĩrĩ hatirĩ shortcut nĩ kũmenya mũgũnda ũyũ toguo etagwo Kaniaru Kaniaru arauga atĩ mũgũnda wake wĩ Kiambu nĩ gũthiĩ tu ofici cia Thika tondũ land registrar ya Kiambu ĩ Thika ũgagĩthiĩ Thika ũgeka search weka search ũkamenya mũgũnda ũcio maratathi macio wanengerwo rĩ nĩ ma Kiambu county nĩ block number cigana ũna na mũnyenderia wa mũgũnda ũyũ etagwo rĩu amba eka search yo rĩ rĩu agakĩoya ikinya rĩngĩ rĩa gũgĩthiĩ mandĩkanĩre sale agreement either na kambuni ĩrĩa ĩramwenderia kana mũndũ ũrĩa ũramwenderia no mathiĩ kwa wakiri ka mandĩkanĩre kwa kambuni. Ĩyo noyo process ĩrĩa mama Njoki kũhũthĩra? Ĩyo nĩyo process ĩrĩa mama Njoki tondũ makĩrĩ na kĩama na matineagwo title. Same case ya resina ya mama Njoki nĩ rathiĩ ũndũ ũmwe tondũ ũira wa ma nĩ atwarĩre wakiri maratathi tondũ kũgũranĩra mũgũnda wa ngeci nĩguo tondũ ti nĩ hinya mũno ũthiĩ ũkore plot ya 10,000 gwĩciria magĩrĩte kĩama nĩ magũrire mũgũnda ũrathiĩ 100,000 kana 100,000 so nĩ harĩ process ya kwandĩkanĩra sale agreement mandĩkanĩire nao mũgũnda ũyũ wĩkũ rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmateithĩrĩria mũno ndimona mangĩũka kambuni-inĩ gitu no tũhote kũmateithia. Nĩ mũkoragwo na maroya? Twĩna maroya. Ofici yanyu ĩkoragwo kũ? Ofici itũ ĩ harĩa Rwai. Harĩa Rwai wakinya gwa Kenya Power rĩ twĩ first floor. Nĩ magũkora kĩbaũ kĩandĩkĩtwo King Joakim Real Estate. Mangĩũka no tũmateithĩrĩrie. Tũthiĩ rĩu gwĩ Kaniaru. Kaniaru uga mena buroti? Ĩyo ya Kaniaru nĩ tũgũthiĩ kuona tondũ ũngĩigua plot ya 8th na 8th nĩyo 50 by 100 ũigue plot ya kinyia 3.5 kũu nĩ Runda handũ hakũrũ biũ auga ũguo ndikũiguĩte auga ũhoro wa 3.5 ũguo nĩ tũgũthiĩ kũmĩona Kaniaru nĩ agũka tũceria hau tũthiĩ tũmĩone. Kariuki no nyende kũmenya atĩrĩrĩ ta rĩu ta mwĩ Joakim rĩ mũkoragwo mũgĩtigĩrĩra atĩ mĩgũnda yanyu ndĩrĩ na lease ndĩrĩ na ĩtagwo atĩa rates ciaguo nĩ ngirie? Mĩgũnda itũ ĩkoragwo ĩ genuine tondũ ithuĩ ta kambuni nĩ twehereirie mũgũri wothe wa mũgũnda gwitũ kambuni gwitũ ũhoro wa mathĩna macio mothe ma rates ma gũkonwo ithuĩ nĩ ithuĩ tuoyaga mũrigo ũcio gwamba gũclear tũgĩgwĩtĩra wa ngeci mũgũnda ũyũka gwitũ kambuni ithuĩ kĩrĩa tũheaga mũndũ 100% nĩ atĩ plot ĩrĩa tũrakwenderia kĩũrio kĩrĩa gĩothe kĩrĩ hau nĩ gĩcokie nĩ ofici. Number 1 ũhoro wa kũmenya mũgũnda kana nĩ mũrĩhĩre rates ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩmenya tũkĩũgũra ta kambuni mũgũnda ũyũ twaũgũra kwa mũndũ fulani tũkamenya kana wĩna rates kana nĩ mũrĩhĩre gwa kanjũ tũgacoka rĩu tũgeka process ĩyo ĩngĩ yothe ya gũtransfer so mũndũ ũrĩa tũroka kwenderia mũgũnda ambagĩrĩria kũrĩha rates mwaka ũrĩa agũra
na hindi ria register plot yake rito-ini riake. Na riu reke ngurie riria wa mundu athie Kariuki gukorwo akirora kambuni tuge ta ya King Joakim Real Estate ni waingira wabici niki wagirire kurora nigetha umenye ka kambuni iyo ni njega kana ya ma? Gugucokia thutha ngwire twakonetwo na kambuni nyingi cia mikora cia cartel ona waingira uguo ni uiguaga wina wasiwasi tondu ithuĩ kambuni ĩrĩa yatukonire ndwarekagwo ingire unine ndagĩka cigana ũna, so waragia ũgakora nĩ kuma marenda kuma, ũgakora nĩ andũ mena wasiwasi, nĩ mĩitũ. So number 2 arĩa twathire gũcemania nao magĩtwĩra ningĩ ofici nĩ mahinga na secretary ndarĩ kuo, rĩu matwĩtire hoteli na town. Na nĩ mwagũrĩte mũgũnda? Rĩu twarĩ process twakorirwo twarĩha deposit. So rĩu tũgĩka ũrĩa. Koguo mũndũ agĩrĩire kũrora kĩ rĩrĩa wĩingĩra ofici? Wagĩrĩire kũrora ofici, ta rĩu ndĩ gũkũ gwa Kameme nĩ ndĩramenya biũ gũkũ nĩ gwa Kameme, tondũ ũrĩa ndakora wa ngeci na aruti a wĩra wa ngeci gũkũ ti andũ maikara makĩhũgaga, but kwa mĩkora ofici cia mĩkora waingĩra ũguo tu nĩ ũkũmenya ici ofici nĩ cia mĩkora. Gũtirĩ maratathi, gũtirĩ registration, gũtirĩ waingĩra ofici cia mĩkora nĩ hinya mũno ũthiĩ ũkore license yao ya kũrĩhĩra kĩrĩa. Number 2 nĩ wagĩrĩire kũmenya kana kambuni ĩyo nĩ registered, na kũmenya kana nĩ registered gũkĩrĩ search kũrĩa mũndũ athiaga kwa registrar a kambuni. So nĩ wagĩrĩire gwĩka tũmaũndũ 1 2 3 kũmenya tondũ kambuni registered ĩna nginya contact cia mwene na ID number na kũrĩa arĩhagĩra igoti. Kiugo kĩa mũico Zakaria? Kiugo kĩa mũico no njĩre mbeũ njĩthĩ ndĩmere nĩ wega kũigithia na mĩgũnda na plot, ukai mũgũre plot, ukai mũgũre mĩgũnda, na please toguo twamwarĩria na Wangeci wa Kariuki ĩtĩkĩrai gũthiĩ process ũrĩa yagĩrĩire na mũke kambuni iria genuine ta King Joakim Real Estate. Nĩguo nĩ mwandandũkĩte kũndũ kũngĩ tiga Rwai? Twĩ Joska, twĩ Mombasa Road, tũrĩ Kantafu na nĩ twerekeire rĩu gũthiĩ Thika Road. Mũgũnda ũrĩa mũrenderia mũndũ mũnini mũrĩmi wa thĩ rĩ ta niĩ rĩ nĩ mbeca cigana? Twĩnayo ĩ Joska tũrendia 300. Ate? Tũrendia 300. Ciĩkwo? Ciĩ Joska. Na tũrĩ o kũu Joska kũrĩ wĩ hakuhĩ mũno na bara. Actually mũgũnda wĩ ũngĩikia ihiga barabara tũheanĩte offer ya 700 per plot. Na reke ngwĩre Wangeci ndoka ngwĩre rĩngĩ okorwo ũgũkora cithirĩte tondũ rĩu nĩ gũthira irathira. Na twĩnayo Kamũrũ nayo gũikia ihiga ũrĩa plot-inĩ ũikie rami. Rĩu 700 mũrĩmi mũnini to tũkĩendirie thakame. Na gwitũ kambuni itũ ya King Joakim ndĩragwĩtia 700. Nĩwe ũke tucemanie nayo ofici ya Rwai. Kũrĩ na mĩtaratara? Ũke ũtwĩre rĩu niĩ nĩ ngũhota gũkĩonaga mbeca ici tũiguithanie. Nĩ tũrahe mũndũ nginya mĩeri 6 mwaka mũgima kũrĩkia plot. Tũtigakĩendie higo.